Arutwo maratindire wega mũthenya wa gũkũngũĩra Mashujaa no hwaĩ-inĩ wa thaa 11 mũtino ũrahanĩka thĩinĩ wa cukuru na gũcenjia itu rĩa gĩkeno. Mothiũ mao maraiyũirwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa ũmwe wao gũkua rĩrĩa aramomokeirwo nĩ kĩoro. Mararĩ mathaa ma arutwo kũhurũka na kũruta mawĩra mao nja ya irathi na koguo othe mararĩ gũkuhĩ rĩrĩa maraiguire mbu. O ta aikari a itũũra rĩrĩa cukuru ĩno ĩrĩ, arutwo marauma nja na mwĩhoko wa gũteithũra aruna ao, no matinahota kũhonokia muoyo wa ũmwe wao. Mũrutwo wa kerĩ arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ya Kangundo. Kuna choo moja ile main ya watoto huwa wanatumia imeanguka na ikaingia chini na watoto wawili. Ni jambo la kutuhuzunisha sana na tukapoteza mtoto mmoja wetu mpendwa. Hamwe na mũingĩ ũrĩa ũrahanyũkire gũteithia, ngari cia kũhoria mwaki na ya thigari nĩ irekinyirie cukuru ũyũ. Kama saa 11 hivi kumetokea na mkasa wa choo kuingia kwa ajili ya mvua ile ambayo imenyesha area hii ya Mayuni. Tulipofika gari ya county ile ya mazimamoto imetufuata na wale wengine wamefuata nyuma, na tukashirikiana tukatoa hizo vifurusi kuangalia kama kuna mmoja amebaki ndani mtoto. OCPD wa Kangundo Benjamin Ogombe nĩekĩrĩte ũira kũhanĩka kwa mũtino ũcio gũkũ akĩũria andũ memenyerere mahinda-inĩ maya ma mbura. Ningehimiza kila mmoja wetu, hata kama sio shule, hata kama ni nyuma nyumbani, waweze kuwa careful na vyoo zao waweze kuviangalia vizuri. Harĩa kĩoro kĩu kĩrarũgamĩte rĩu hatigĩtwo irima itheri na mahiga mĩena na mĩena, arutwo na mũingĩ thĩinĩ na nja ya cukuru ũyũ magĩtarwo makorwo na ũmenyereri mũnene hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩa mbura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ. Wenda gũkĩkĩa live indi.